Akenya megũikara metereire itua rĩa mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩratanywo gwĩka mogarũrũku watho-inĩ wa thigũkũ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha wa mogarũrũku maya tarĩki 26 mweri wa Dithemba ũrĩkoragwo ũrĩ thigũkũ ya gũkũngũĩra ũndũire wa Kenya. Ndudu ya mamĩnĩsta oho nĩ ĩhĩtũkĩtie tarĩki 10 mweri wa 10 mũthenya ũrĩa Akenya makũngũagĩra Moi Day ũcokio ta thigũkũ, no rita rĩrĩ ĩrĩtagwo Huduma Day. Mũthenya ũyũ Akenya marĩkoragwo na mweke wa kuonania ciĩko cia wĩrutĩri ta ũrĩa warĩ wendi wa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Arap Moi. Thirikari ningĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie arĩmi gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkoretwo ũkĩhũranwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ wa kũrĩma mbamba ĩrĩa nyongerere hinya wa kũhũrana na mĩrimũ na tũtambi rĩrĩa irakũra, ũtaaramu ũrĩa ũĩkaine ta GMO. Gwĩtĩkĩrio kwa ũrĩmi ũyũ kũratanywo kuongerera magetha na gũteithĩrĩria gũkũria iganda cia nguo iria ciĩhokaga ũrĩmi wa mbamba gũkũ bũrũri-inĩ. Ndudu ya mamĩnĩsta oho nĩ ĩhĩtũkĩtie kũmbwo gwa kĩama kĩerũ kĩa arĩmi KPCU thutha wa kĩrĩa kĩrarĩ ho kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma ungumania na arĩmi makĩaga mwĩhoko na kĩo. KPCU yarĩ na makĩria ma amemba 700,000 o hamwe na thathaiti cia arĩmi, no ĩrathiĩte na mbere ĩkĩhinyagĩrĩria arĩmi nginyagia rĩrĩa thirikari ĩramũkĩririe ikaya rĩa arĩmi, na rĩu gũthondekwo gwa kĩama gĩkĩ kĩerũ kũratanywo kũgĩa na ngumo ya gũteithĩrĩria arĩmi ta ũrĩa kĩarĩ hau gabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.